wanategemea na bidii yako. Wanakwenda sasa. Tauni-inĩ ya Martin kwa gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Isiolo Peace Link kĩharĩrĩirie mĩthako ngũrani gatagatĩ ka maabitha a borithi a ceceni ya Marti na mũingĩ wa tauni ĩno. Muoroto wa mĩthako ĩno arĩ kũrĩmĩra ũiguano wa borithi na mũingĩ nĩguo manyitanĩre harĩ kũmatia na gwĩkĩra mayũ haro ya kwĩtana na wĩkinaĩ tauni-inĩ ya Marti. Hamwe na mĩthako ĩrĩa mathakĩte nĩ mũbira wa magũrũ, gũteng'era na matumbĩ marĩ gĩciko-inĩ hamwe na mahenya makũnia-inĩ. Mũingĩ ũrĩa ũronaga maabitha a borithi ta arĩ thũ rĩu ugĩte nĩ ũkũhĩmbĩria ngwatanĩro ĩno. Tukipatana mkutano kama hii mara mingi tutakuwa na mahusiano na polisi na mahusiano mazuri. Sasa leo tuliona kimetendeka hapa leo, mimi kama Abdurrahman sijaonana na mbele. Na leo nimefurahia sana. Tulikuwa na polisi wa ofisa hapa, tumeongeleshana na tuliongeshana vizuri. Zamani tulikuwa tunafikiria polisi ni waadui kwetu, lakini leo tumejua ni wanadamu, lakini mbele tulikuwa tunaogopa, tunakimbilia kwa mbali. Sasa hapa nikauliza member of the public hapa, nani ako na namba yangu? Mimi hapa nimekaa almost 1 year. Hapa nani ako na namba yangu ya simu? Hakuna. Kumaanisha hakuna uhusiano. Mũingĩ wa Marti ugĩte wĩkinaĩ tauni-inĩ ĩno nĩ ũtororoketie kuona bangira yumaga bũrũri-inĩ tũrigainie wa Ethiopia etũkagĩrio tauni-inĩ ĩno kũrĩa andũ aingĩ ethĩ maremereirwo nĩ mũtũrĩre thutha wa kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. Wahusika wa kubeba hizi mahadarati ni watoto wetu. Wao ndio wanatoka naye mbali kutoka Ethiopia mpaka hapa. Alafu ile kitu naulizia zaidi, huko mahali kitu inatoka naye kuna serikali, kuna polisi, kuna DCI. Ni vipi inafika hapa? Tuko na barriers mingi ya polisi. Tuko na customer care. Uko juu kwa immigration. How comes that kitu inatoka huku yote inatufikia sisi hapa Marti? Gĩtũmi kĩa andũ ethĩ kwĩingĩrania na thũgũrĩ na ũgwati ya dawa cia kulevya kĩrerĩkana nĩ wagi wa mawĩra na arutwo kwaga kũrĩkia gĩthomo. Wako nyumbani, they are very idle, so they are engaged in this behavior ya kubeba hizo kitu ili wapate pesa kwa njia rahisi, kwa sababu mtu anakaa kwa shule for almost 12 years, akimaliza anarudi nyumbani. So anakaa mpaka anachoka, anaingia kwa hii kazi kwa sababu ni njia rahisi ya kupata hii pesa. Mũingĩ wa Marti worĩtio gũcenjia muonere wa maabitha a borithi mamatu aratao nĩguo mahote gũkunyanĩra arĩa marathũkia rũciũ rwa bũrũri. Mũingĩ wa gũkũ nĩ ũkanĩtio kũhithĩrĩra arĩa matarĩ na mĩgendere mĩrũngĩrĩru. Hiyo sasa wakisikizana na polisi na wananchi, wakielewana, wajadiliane mambo mazuri, hiyo maneno ya ulevya itakuwa inshallah itakomeshwa. Sisi wananchi na serikali tukae pamoja, tujue hawa watu wanaangamiza watoto wetu, kwa sababu hatuna youth saizi. Youth saizi wameangamia kwa hii madawa. Kwa kila boma utakuta kuna mlevi na kuna hata mwenda wazimu. Tauni yetu si kubwa iwe na mwenda wazimu wengi, hivyo ni hiyo dawa ya kulevya ndio imewafanya hivyo. Mimi tu ningeaje muwe friendly kwetu, spread information ya kwamba polisi akija anataka information from you, usiseme haujui lugha, usijui Kiswahili. Nieleze. Oho aikari a Marti nĩ mathingatĩtwo gũkunyanĩra arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ya wendia wa andũ arĩa matuagwo ngombo. Andũ aya arĩa aingĩ nĩ raia a Ethiopia makĩragĩrio mũhaka-inĩ na kũigwo mũhohio tauni-inĩ ya Marti matanacoka gũtwarwo kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Human trafficking naye naona kuna watu wengi wanaangamia ndani, akina mama mara nyingi wakipatikana wanatupwa nje kwa kichaka, wanakufa kwa kiu. Wengine hata wako na watoto, most of them. So naona hii kazi ni mbaya, itatuliwe zaidi. Maabitha a borithi kuma ceceni ya Marti maugĩte nĩ meheanĩte kũnyitanĩra na mũingĩ na kũgitĩra arĩa othe mekũheana ndũmĩrĩri cia gũteithĩrĩria kũhĩtana na arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ya wendia wa dawa cia kulevya na wendia wa andũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.